Gutire ngaja thirikari ni ikoretwo igitungwo ni mihinga miingi guoka ni gucaria mbeca cia kuhiuriria budget ya mwaka wa 2018-2019 iria ni muigana wa makiria ma trilioni 3. Undu uria ucungireirie Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuga no muhaka kiria kinini kioneka gikaramatwo na njira igwete niguo kurigiriria mbeca cia muingi kuragira mihuko-ini ya andu kiumbe. Ica ikuhi a Kenya makoretwo makigwa moruru ma kuongerereka kwa garama ya muturire uriri gukoretwo na ciiko ngurani cia gukumio igikuruhania mabilioni ma mbeca cia muingi. Na nikio President Kenyatta endekithitie ruhonge rwa magoti undumwe na honge cia uthuthuria muhiano wa wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ikorwo ikiongererwo kigina niguo kumahe hinya wa kuhota kuhurana na ndamathi ya ungumania guku bururi-ini. I have increased funding to the judiciary to speed up the completion of cases concerning corruption and economic crimes. I expect these bodies to work closely together to help us restore our faith in public institutions. Kiraniro giki gikinyetie muthia wa gagu ria ukoretwo ho ruhonge-ini rwa magoti guku bururi-ini thutha wa budget yao kunyihio kuma bilioni 31.2 iria mendekithitie nginyagia bilioni 14.5. Undu uria mucirithania munene David Maraga akoretwo akiuga ni ukohotomia mirutire ya wira thiini wa ruhonge ruru. The cuts will also affect the rate clearance of the backlogs that we had promised we would clear by the end of this year. Akiaria thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi agitariria kiria kiratumire acokie mutaratara wa watho uria wahitukitio ni mbunge wa kurugamia kugathikwo kwa igotire gicunji gia 16% hari maguta. Mutongoria wa bururi ugite gutire ndururu ya muingi riragira thi na menyere yothe koretwo ho no muhake thingwo. I want to assure Kenyans that their taxes will be used well. Your taxes have paid for clear and tangible progress. And this development trajectory will propel our country to new heights. Ideni riu mutongoria wa bururi niendekithitie kunyihio kwa mahuthiro thiini wa honge ciothe cia thirikari undu uri gukorwo kiona thabari cia ruraya gatagati ka aruti a wira thirikari ikinyihio undumwe na micemanio iria ikoragwo igithaganio ihinda kwa ihinda. I have further proposed wide-ranging cuts in spending as well as austerity measures across all arms of government. Riu kiria gitigaririire ni gweterera muthenya wa keri na wa kana kiumia giukite riria bunge gathagani gikaro kia mwanya kwariria ndeto ino undumwe na mendekithia magukorwo gukiharirio budget ya ihinda. There is a proposal to bring a supplementary budget estimates which will have see some cuts in certain spending programs. Mendekithia maya mothe ma mutongoria wa bururi marongoreirio gutigirira ni maihuriria budget ya bururi ona guthinga mianya iria mbeca cia muingi ikoretwo ikiurira. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa rakwa ni Nungari wa Kamau.